64 learners are admitted at Kenyatta National Hospital. Of these, 62 have soft tissue injuries, while 2 require more attention. Aruto mugwanja thukuru wa muthingi wa Precious Talent Academy mwena wa Dagoretti ni makuire na angĩ 68 kugurara thutha wa kumomokerwo nĩ irathi ciao. Turi arakaru ni undu wa maundu maria marathie guku na thimu icio ihuragwo guku cia kwirwa nga ABCD anga gwetano marahuthagira criteria ri kugwika andu acio. Aikari a Karimeno guteta makiuga ni mathutukanitio ni kambuni iria iraka demu ya Karimene 2 hari uheani wa mawira. Riu turakiuria atiri turetio mbeca ingi 2,600 nigetha turikie kugura sandals na air valves. Aikari ya Kireti Marmanet gukirira gwikururia gwa tafarira ya mai iria marekwa ni gumeirwo ni ungumania. Na aikari a Naivasha hamwe na atwarithia ngari guthararia mihango ya ukui barabara-ini ya Moi South Lake ni undu wa barabara ino guthuka.